Thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa Njumatatũ ĩrĩa ĩraumirwo thutha nĩ tharĩkĩra na wanangi mũnene wa indo, mwaho wa Azimio nĩ umirĩte kũmenereria ciĩko ici iria maragiritania na thirikari. We condemn in no uncertain terms the continuous, planned, unceasing, brutal attacks on peaceful demonstrators. We never envisaged that in desperation the state will respond by hiring goons and mercenaries to rain terror on peaceful and innocent Kenyans. Kuma gũtharĩkĩrwo kwa andĩki a mohoro, andũ kũrathwo o nginya kũhithũkĩrwo kwa biacara kĩũmbe, nĩcio kũmamenereirie na njĩra nene makĩorota maabitha a borithi nĩ kwaga kũruta wĩra ũrĩa mehokeirwo. We call out high-ranking government officials, starting with the principal assistant of Ruto, one Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah, the National Assembly Majority Leader, and others who issued threats of yesterday's attacks. Tulijua tayari ati mpango ilikuwa imepangwa katika boma ya Bwana Gachagua, ati kutakuwa na ambulance ambayo itakuwa hajabeba wagonjwa au vifaa ya kutibu watu, lakini imebeba maaskari. Apari wakuwa ni majambazi, wamejibisha na nguo za askari kuja kufanya mahadhara. Nĩ makomithetie tharĩkĩra na wanangi ũrĩa ũratwarithirio ũtukũ wa gũcina nginyagia kanitha, mũthigiti na biacara cia andũ gĩcigo-inĩ gĩa Kibra, makiuga ĩno nĩ mbica njiganu ya kuonania bũrũri werekeire handũ hatarĩ hega. Ile kanisa ambayo walichoma ambayo ni PCA ni kuleta vita baina ya Wajaluo na Wakikuyu. Kwa wale ambao wanataka ni kuleta vita ya wenyewe kwa wenyewe. Marauga o nĩ mararũmĩrĩire watho ũrĩa kwagĩrĩire na tiga nĩ mageria ma thirikari ma kũhũthĩra borithi kwagarara kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana, maũndũ mothe mangĩrakinyanĩire na njĩra ya thayũ. Tutazidi kufuata sheria, tutazidi kudumisha amani, lakini vile vile tunataka wale ambao wanajaribu kutuchochea wakome. Magĩkĩrĩra ciũria thabarĩ ya president nja ya bũrũri rĩrĩa maũndũ maya marekĩkaga, merĩte mabũrũri ma nanja matige gũthiĩ na mbere gũkira makĩonaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ni aibu kubwa sana. Tungependa warafiki wetu wa nje, warafiki wa Kenya wachukue msimamo katika mambo haya. Mothe kenda atongoria aya mehĩtĩte na kuga gũthiĩ atĩa kana atĩa matiratigithĩria mĩto yao ya gũtindĩka thirikari o nginya matigĩrĩre maũndũ marĩa marenda nĩ mahinga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.